Matũũra-inĩ ma Kangaita, Mũnunga na gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo, aikari rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ng'aragu kumana na rũũru rwa therũ gũthiĩ na mbere na kũrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtua kĩo kĩao o wĩra wa mana. Era igĩrĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩaga twahanda cioka ta rĩu kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ciarĩire harĩa irutagĩra ciana ona itiatũtigĩirie rĩu ningĩ tũhandĩte ta thabarĩ ikũmi na amwe nĩ kwĩra andũ makahandĩre ndihotaga gũthiĩ mũgũnda cigoka ikaruta ĩrĩa yamera igoka ikamunya gũtirĩ kĩndũ rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ tũrĩ aũ? Arĩmi aya maugĩte nyamũ ici gũtirĩ kĩndũ cikoretwo cigĩtigĩrĩra na thutha kuma gũbura kahũa, ngandamia gwata marigũ iria nĩ irio ciao iria makoragwo marorete igũrũ. Tondũ kahũa karĩkia kwĩrua iroka igatua kahũa ikĩrĩaga na ona kahũa tũtingĩteithĩka nĩ ũndũ wa therũ. Tũrorete gũkua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ kĩrĩa tũrarĩma tũrarĩmĩra nyamũ na nyamũ ici ti cia rĩu nĩ cia kuma tene itũraga gũkũ no rĩu nĩ gĩkĩrĩte gĩthimi gĩkĩrĩte gĩthimi tondũ rĩu nĩ ciaranire mũno. Maugĩte atĩ ona thengia ya metungumania na kũingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu gũtirĩ umithio monete amu maumanagia na kũhanda no matigethaga. Rĩu nĩ ta kuga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ horticulture kĩrĩmo kĩa kĩa horticulture kĩrakorwo kĩna thĩna mũno tondũ nĩ twenda gwĩkĩra ciringi mũhuko nayo therũ nĩ gũka ĩroka ĩtũthĩnĩtie. Kĩrĩro kĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinyia matũũra-inĩ mau na kũhĩtana na nyamũ icio iria maugĩte ciraciarana na njĩra nene. Eh, ici nĩ ikwenda icarĩrio ũndũ kana nĩ gũtegwo irĩtegagwo ongorwo makĩrĩ bata nacio imwe igakĩnyita igagĩthecwo igagĩkwo family planning nĩgetha itige gũciarana kana igakĩhenererio na kĩrĩa ingĩhenererio no itige gũciarana rĩtio iraciarana nacio. Gĩtango gĩa therũ rĩu nĩkĩo kĩgĩtĩire aikari a itũũra rĩrĩ hinya makiuga atĩ ona thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa mahinda maya maya kũnyitwo nĩ ũgwati wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.